drilling is done by one MCA of Dikomogweta. Oyo arauga nginya ni MCA wako na etagwo ngania na nginya tendere aheirwo. Koguo ndakwa we nwe ngwiciria utara indo ici wanini asanti sana tukumbushe Macharia ona irio iria iratwarwo Kiambu ona irio iria iratwarwo Kiambu thibitari na mathibitari maria meko no MCAs mahetwo tenders icio agacoka koria tiriri kumari andu makianjia kurugirwo thoroko na nicio itwaragwo thoroko no anyita uyu ena tenda na ni MCA agathia kanda thoroko gwake no ritwaraga ki mathibitari Macharia soka na wanini tu rengo gwecha no ambe wite kama samanio wanini we urie ona ugithiaga kwihotha kuri urenda kwihotha urehothera u o hanini rugamira jamba tuna machimwa wanjira na kindu kimwe njenga kirangeni ne tiriri andu ane nyuma thuri ikiwa tuke mathikiriria aya uguo mararia uguo murona yumukaranagia nao riu wae gwithurira ndire goro atiriri Wanjiku riu ta bara ta kwanyu tondu twerekire guthurana mugathurana ta kwanyu ciothe mwari Jubilee etuko kwari Jubilee ne Jubilee ni atatu tu maigeria na independent initially mark ne Jubilee MCA na governor na mama county na senator common denominator andu mabati guthura kito kwina andu njenge marauga atiriri uthuraga kiria we uri thuraga muici tondu ndi muici ni mweke itari ndaheo thuraga mundu mwega tondu ndi mundu mwega thuraga mundu wa rugiti oiguo thuraga mundu wa rugiti tondu ni ndi mundu mugiti thuraga muragani tondu ni ndi muragani ni mweke nyimitwo kuri mundu rakuona andu magithii guthurana ri ni meherio kana Raila Odinga kana William Ruto kana President Uhuru kana William Ruto kana Kalonzo kana Musalia andu maroreki tondu tugaga ni gicicio ati ni ngithura Wanjiku wa muhuhu ri ni ndi Wanjiku wa muhuhu kwina kindu kiraguciriria andu mabati gugathie kuroraki njuge siasa ici tukiri ogwo igana ikiri very tricky na njuge historically uria Mount Kenya turakiri hau kafereri ona gukiuma riria tugikoretwo na TNA tugoka Jubilee tukoragwo ni kiama na kiama ni gikuhithagia kura over 35% ya kura iria we oheagwo 35 ciokaga tu automatically ni gukorwo with the right side ya kiuteti na ni wega tondu siasa ici turagithie cia mwaka ukite gutigo ikona horo ati wa thuti ni ki tondu number 1 tutikire na presidential candidate eta Mount Kenya tutire na presidential candidate koguo horo wa thuti ndugukorwo ho na ningi turathie ihinda ria transition koguo njugi andu ni wega marore andu sana tutigi horo wa ciama tutigi horo wa maundu maingi as an individual mundu ucio ri kuringana na uria we oka atwariria ri ni tondu na mundu gukiaria na woigue umuthikiririe ri ni ukuigua mundu ni mundu ungihota ni wa mbere ni aramba aka understand wira uyu turamuhe tondu mundu ndangiuka ati aiji kuga horo wa governor mundu ati muroka kuhokera bilioni 5 bilioni 6 na mundu wa murora gathomo gake gethe na nikiona kwaria ma ona governor ni agibataraga at least akorwe na kiri na degree tondu mundu ragiuka ku manage no menyere wira wa governor ni ku manage ti wira ati urakora system ciho niwe uke wikire system to gukiuma governor agithurwo we niwe uguka wa mbere wikire okoro ni your cabinet niwe ugu set up thirikari yaku ngiende hana atia ni marika freedom kau in as much as ni hakiri na set up iria ihori wewe governor we niwe ukaga na structure koguo no njuge wa mbere reke tuthikiriria andu na twihe time tutige gukorwo ati ni turathie na psychophancy ucio wa ati ni twamenyerire na tukigia na ka historical muno ta bururi ka ati ni twa glorify ukora na tuki associate siasa na ukora ati ona ingioya microphone njarie wega na ndimere uhoro wa icunje cia Biblia ndimere maundu mega na njarie wega ndinyihitie hacoke hoke mukoro ngiriwo kwaria arumane na ki hari kaundu hakiri-ini citu ta Kenya twakinyire tukienda na ni ngwenda ngwete ndaheane muhiano na ni undu tukionete ta bururi mundu gwitwo ta Sonko ungirora kurais gwake na gutuika governor ni tuonaga ati ni athie bunge na midira
tugakenio ni kiundu kiu muno ni athie ni agaragaria bara ni ahura thingo ngundi mundu ucio agathie araizite ati ona kuri uria kwari na Nairobi uria kwigite ati ni gwakoragwo ni gukiri na ni uhoro wa ODM ni waingi ati ona andu amwe no cio mathuraga ucunku kuonania there is a gap ta bururi na he kaundu twageire koguo wa mbere no njuge ni kurora mundu ucio ukarora mundu ucio mukamuthikiriria tuheane time na tukamuria nginya ciuria tigukorwo ati we niyo kana kiria tutigira toiga ati ni tukamuthura to ni atuhe kindu secondly no nginya turore history ya mundu ucio mundu ucio ni ati akoretwo agika tondu mundu ndangikiuma ati na kou mundu ati agima njera arari muici wa mucinga tucoke tutuike niwe twatua governor kana MP koguo mbere ni kurora history na guthikiriria mundu ucio tutige gutwarwo ni emotions kana gukenio na tundu ati twa mundu ni oka ni acambia uri ungi tukaiga ati mundu ucio niwe tukwenda guthura no nginya tukorwo tu very very careful andu aria tuguthura ni andu mahana atia ni tutige kurora ni turore mundu ta mundu we kiumbe tondu ora uguo raiga atongoria makorwo me reflection ya society uri hana okorwo andu ni meici meguthura meici okorwo andu ni mikora meguthura mikora na ni megukenio ni mikora koguo ni wega tukorwo turi very very keen tukirora andu acio tukamaigirira kabiro-ini ona turi muingire andu muingire gweta debate andu mangiki organize okorwo ni mbeu njithi tukauga ithuĩ ni twebanga ta mbeu njithi ya Nyandarua andu aria othe marenda ite cia governor muthenya muna ni twamwita ukai tumuthikiririe tugakimaiga haria mbere tukamathikiriria othe tukamoria ciuria nginya tukaigua ithuĩ turi ta mbeu njithi ni twaiganira okorwo ni andu aria marenda gite kia women rep tukameta tukamaigirira kabiro-ini othe tukamoria ciuria hau nginya ngoro citu tukaigua atiri ni ciiganira na tuona uyu kwaria moyo ni mundu ati ona athie kuria bunge ni mundu turaigua ni aguturugamirira na njira iria njega na ona acenjia tondu andu ni makiwe gwitua ndungetua mieri mingi ugwitua mieri minini andu magithie kurora uguo mone ni gwitua retua nduri uria urandete kumonia niguo uhana atiriri ground ihana atia tondu Nyeri gukoto ko very active ukirora uguo ri kirima kierekeire nako itondo heka undu macaria kuga gohoro wigi euphoria ono ngirora thaici noyo ateti maretha tondu ngirora ta gwitu Nyeri no kanino wacokire kwa jenga kia mbuku cianga wacokire gandu ndikani erikani atatu kwa Nyandarua no kiaraho wacokire etiguo na riu magigicokia aria mari ho bunge ya kabere mundu gwitwo Kioni magicokia Kioni kirenyaga gutire wacokire Laikipia taguo siasa ici ri muraciona atia na ningi watwika atiriri na ndiuka jenga hweru yuawe kwatwika ati gutire hinde kume ko mamenanite tari ni tondu wa irumi na rugiti na andu mugaciria atiriri tene jenga kuroka andu makamena tondu ni siasa irari cia president na cia mutongoria wa mungethaniro kuma nja no ru ni tai kwe marahurithanio na andu makauga ati kota kuhana ta hinde ya mau ati muda kogiti uri ungi agiciragia ati siasa cia thirari ati ne megucokano kwinda rumena runa ne muno na rumena unu no gathia thutha githurano rumena ri kuru nene muno na andu ni mararemwo ni gutofautisha siasa to twiragwo siasa ndukaige ngoro-ini ni mararemwo ni gutofautisha siasa tondu rira wona mundu aku attack ata personal level ri no kiona riu ni eheria siasa ni athie ni atuika personal njuge riu tha ici kuri horo wa ciama akonita last time hinde ingi gwakiri horo wa Jubilee kwari horo wa thuti mwaka uyu turathie ndirona gukigia no horo wa thuti ni tondu andu ni moraunire kuria turaroririo ni Jubilee riu koguo gakora ni gugukorwo na ciama nyingi muno ni gugukorwo na independent aingi muno akonita county ya Nyeri hinde ingi gwacokire MCA ri peke yake no rita riri ni turona kuringana na uria wira urutitwo thiini wa county ya Nyeri ni rita ria mbere gugucoka MCA ingi gucokio guthuro ria keri ugakora korwo ni ta patino ya UDA tau governor ya thamire ira governor danadhama no karithi turamuiguire u okay ni ndinaigua tarathamire ni araheanire araugire ni ta guthama 50-50 araugire no yo tigarite Jubilee ta governor kerako athire Jubilee governor araugire no yo tigarite na aamua ni agutwarwo ni andu a Nyeri Karen
agekirwo ngubia no ngenda kwira kinya aria marathi gwetha iti mundu reciria agathurwo ni undu wa guthie hari kiama riu ta kia UDA na gutiri undu wikire andu ni urehenia mundu reciria ati wathie rungu rwa muteti munene fulani nirio gathurwo ni urehenia na nikio rona ithuĩ riu ta ithuĩ riu mundu tani ndaigua ni mutongoria wa ODM okanye ni na ndire hau ni ndi magutu akorwo ni deputy president yo kangikorwo ndanoka wodi gwakwa acha ni ndinathie na kinya riria former prime minister agĩukita ni ndiathire tondu ndi busy kuria macinani kuria wodi riu akonta muthenya ucio wa Saturday hari mutimia na ni arehetwo inoro wa buriro nyumba ni Shairoko turakagira nyumba riu ngona kabanji kare na andu akwara mathurire no makamua ona ndaga guka na kiama kia UDA ora atukarugama na PNU no rugama na PNU ndiramua ni kiama kiriku tondu maundu ni marathi matukanite uguo tutiramenya neta kura the ground ni shike kidogo turakiru inyuothe mwathamire tena acha tutithamite ni hakwa ni ndio PNU ndirathama na mundu arauga wihangire haku ambo wihangire haku tondu gutire hindi ingihota guthie kuhoera mutongoria tugeta mutongoria wa bururi thie ku na nie giakwa kia MCA hari athi ndirona kuria tu maroiga ati ni metereire kiugo kuri na undecided niona ni waingi the silent majority ni waingi mahorerete uguo aya gitigana warora atiriri mutongoria wa kiama kia opposition yoka o aria mari tauni no marari kwa weekend atatu ngithii na njenga no magoka no ta haha githurai no magoka so ringenda kuga githurano giki kingikiroka ri andu matikarora ati wina kiama kiria kinene muno makarora wihithe rungu rwa wira uria urutite angikorwo ni urutite wira ni urutite angikorwo kuma riria wathurirwo ni hindi uracokire ugithie kuheana gatenti kamwe ka 50 kuma riria wathurirwo maduko na giti ona wathie wina kiama kiu kireto kia andu metereire mugambo wa president andu ni metereire mugambo wa president hihi 50-50 no na president angiaga kwaria aikare o uguo no uguo kwagiriire mundu andu aya eri mathie kiharo tondu ni njogoo ni igiri ni igwe kiharo wakuje moke mlima matwaririe wega toria governor igire nigetha tumathikiririe othe tumahe kamweke hatari uhoro wa jinu kana kurumana nona tuhe o mundu wothe urenda giti kia president kamweke yariririe akorwo ni oka magutu nie ni nguka tumuthikiririe na andu a magutu tuigue ni ciiraniro iriku aratwirira ni macani maituri kahua gaituri iria rituri no ndugoke gutwira maundu mangi makuga maundu maingi tutara understand turenda kumenya tukugiata na mbeca muhuko ritari mathira ni turageria githomo mathira ni turageria ko njuri ti ndamwira ni ngukuria wira wa mano henanirie tondu ndui ni ndirakirorero ni andu ni ikaria mathira no henanie na ndie nda kuhenania no ni turathie riu tuthiete na mbere akoni ta ECD urakora for the first time tariu kuria my father athomeire kirathi kiria athomeire nikio ndathomeire the same class riria ndathurio ndakorire kina mwatuka munene tugiaka kirathi kingi for the first time tugiaka kirathi kingi na tugi renovate kiu ugakora ni undu wa transition ya kuma mwana kiuma nathari nigetha thie class 1 ni wira ucio ni wira wa county ni turathondeka ko ni ta irathi cia ECD tugaka njeru akon ni ta polytechnics the same thing riu urori uhoro wa haho guo riu primary ri ni ucio ragioka ikagwira national government irathi uhoro wa national government riu kogo hau hihi kidogo ni hari na a little bit of a gap no turakigeria tondu na ithu ni ura tukigeragia ku empower ko ni tarutana ko twagia na prize giving ni turagithie tukimotivate ciana na nikio rona we call upon ni tuhoaga muno ati akonita kuria waihura kuria wathomeire primary ria wathomeire ugacokaga kuo ugacokaga kuo nigetha ugerie riri ku motivate ciana ici ni ciana njugi irabatara tu motivation irabatara tu andu aguka korwo ni mwana nturarika no ithu tugikura weragwo watuika namba imwe ni ukona kina riu kugo ciana ici irabatara tu ku motivate tondu urakora cukuru citu nacio kinya ciana ni ithirite muno igathie private schools ugakora cukuru ina ciana igana rimwe na cukuru iyo yari na ciana maybe 800 riria twathomaga no na riu hena challenge nene muno riu igakorwo ni twagirwo tunyitane ithuĩ ta atongoria kanitha na community ithuothe twi hamwe
riu turenda mutongoria uroka gutwira maundu ta macio ni magukuhanika ni tukuhota guthondeka macukuru maitu maundu ta macio no riu mangi ma side shows cia kina ke icio nicio tutarenda tero ndigetie ndagika igire tu ukiuga kwa heri kiugo gyaku kia mwisho kiugo gyakwa kia mwisho ni kuga tuthi na mbere tandu Mount Kenya ngiuge tandu Mount Kenya to noria kiuria kiu njuge tuthi na mbere na kunyitana unity ni kindu kia bata muno tutikara kinye handu tugage tuiganage yari iria yakwa tunyitane nigetha akorwo ni 2022 tukorwo na undu umwe turugwo nako tutina presidential candidate onako tutina presidential candidate tukorwo tukimenya twi handu tugakorwo thirikari nino ingiguka no twatwika kuganika tutwike ithwe ni ithwe enyewe turahura na ngudi na tutiraigwa andwa regions ingi makirwa ithwe andwa Mount Kenya ni ithwe turarwa muthe na igwa ngagwita ciugo ithwe ni ithwe turarwa twambe tumenye siasa ni iguka na ihituke na ithire no ni tugutigwo turi o andwa Mount Kenya kogo tukorwo na unity na tukorwo twendanite asante asante sharia na arua kiugo gyaku kia mwisho na wafoka my friend uthie ucarie MCA uretwo wa kuma kuria kiu ward MCA uretwo Dan umwire SMS iria cioka guku ciothe itiramuganthiriria akade mwirire ha itiramuganthiriria tongoretie nginya na sewage he muverethi mutaro wa sewage barauga hiyo pesa ilikuwa imechangwa na Wanjiko hatujui alipeleka wapi na ni maundu maingi muno haha by the way uthio mwire Dan wa from Dan yetagwo Dan M-Pesa umwire atiriri andu aketi ake nego mwira ukiuga kwa heri na hena siwe yore yathoreka na World Bank na nikyo ugwire ndagweta hare ha World Bank ni cia kwambire na World Bank project ni cia kwambire Kiambu ni undu hena mbeca ciorire na cirorire last year million 287 no gutumire ginya documentation ni personal ni thite ginya EACC kwandika nigetha explain ti maundu atete njikaga o guku social media ta kwaria ni njoyaga ikinya na ni ngauga toro wira wakwa ni oversight uguo ngwiri ati ni ngenda gutigati ati Kiambu ejaga moko-ini mangi ni tuthiete ginya tukandika uhoro wa iyo ni twandikite uhoro ni twandikire maundu ma mbeca cia fuel levy kuona muiritu to uyu niwe warutire mbeca cia for example ndaiga muiritu to uyu niwe warutire wira wa guthondeka gabaraga gwakwa for example na ndari arihu ni na mbeca ciarĩ harĩa conditional milioni 260 ona muthi nginya Kenya Revenue Road Boards na ranyandikire marũa na ranjokeria iranjera mbeca icio ni irandikire nyoro nigetha cioneke kũrĩa irĩ cironekaga so uguo wauga nĩ ngwĩra na nĩ ngwĩra ndani na nĩ ngwĩra atĩrĩ ground ti kwega andu makeheni ũrĩa ithu tukĩrwa kũrĩa bunge na tumakehanania mamenye kũrĩa macina ndogo wa mabati uga macina nĩ o mwisho ni nĩ ngwĩra mũikari wa Kiambu na Mount Kenya region kwĩna ihoru rĩnene mũno na kwĩna kĩeha mũno ati ithu tutina presidential candidate no ithu ni ithu twayanire mabanga na ithu turatemana turarwira nyumba ya andu aria angi kai utangita kamucemania turia twitagwo ni president witu twendete muno tukuria sagana tumiranie mara ati tuige agenda citu cia Mount Kenya mbere oko ni tukuheo tondu ni ndigenda tukaheo gite kia deputy president that is my personal opinion tondu nginya deputy wa deputy ma deputy governor ma deputy ni ta personal assistant maheagwo wira kuringana uria governor arenda hi ni onete wanyire ona nyusi yake ya figiro riu ni ndeigwa mundu akija toyo gite kia deputy president garika na governor wa Nyeri na deputy wake gazoka garika na Nyoro riria ari deputy urekagwo gazoka garika na uria Nyoro areka deputy wake ngaiguatha riu ni ndikwenda gite kia deputy no tungota guthondekero economy itu ni ukorwo njega tungio gite kia finance toyo gite kia defense kia interior ni hau ni nyona hehega so Mount Kenya eke tweyuria na tumenye mugikuyu ni mwiyetheri na mugikuyu endaga thayu na thayu ungioneka mbeca cimuko tutakuhenia maundu maya maingi mothe at the end of the day ni ngakorwo ndi mugikuyu ngathikwo na ugikuyu na ngatura ndi mugikuyu ndikacenjio ritwa riakwa njitwo mundu ngi niko njitirwo macaria wata nyambire na itwa macaria reke turikane gwitu kuria tumite na muikari wa Kiambu we curia ria keri mundu ni ethe giti amenye kiruo wa giti nigetha mathina maya mothe turamenya tumenye haria tu na ndakana muno ni inoro to ni mwatwita na ndaria maundu magi ha na muririkane mukari horo wa spending bill ni 5.7 hari ikinyete hari ni 5.7 da historia nawe na aria marihitwo Kiambu no ngai ugatuiguira Kiambu na Murangano warora ta ithu tuhenaga mbembe na mirio na thumu
tukirikia thank you muno njuge ni ndakena muno ni undu wa mweke uyu na nderetiria twakigia na ona nie ngukirikio na icio twakiaria to tukirorete githurano-ini na ni ndirahoka no gugiuka haha uguo maita mangi maingi no njaririe muikari wa Mount Kenya ni tutigei kuhuthira ngoro citu ni tutigei kuhuthira emotions ni tutigei gufuata ruhuho ruria rwiho ni tutigei gufuata ruhuho ruria rwiho ni twicirie na hakiri twicirie na tuikare thi twite kamucemanio twiyurie ciuria iria twagire gukorwo tukiuria tondu turorete ihinda ria gutua matua na matua mau no tumatue matu affect tugiciria me gutu affect miaka 5 matu affect ginya jiarwa na jiarwa iria igoka itondu president twakiuga ati especially gitiru kia president no ginya twicirie na twicirie muno huho ni ciguka maundu ni meguka maingi no ginya twicirie na ngiaria njuge horo wa mutongoria wa bururi nie Uhuru ni njui tondu ni ithuĩ twamuthurire na kwa ihinda rĩrĩ nie ndireciria twina mutongoria ũngĩ ta andũ a Mount Kenya Uhuru ni njui ni wa gutuonia direction na ni njui ndangĩtũitirĩra irima Ndemethio ni ainire rwĩmbo akiuga ati akĩinĩra Kĩbakĩ rĩrĩa aigaga ati ndakana tutige werũ ũrĩa wĩhiti ni njui Uhuru ndangĩtũtiga werũ-inĩ eta mutongoria witũ sana makiria na gukorwo president wa bũrũri wa Kenya niwe mutongoria witũ wa gĩcigo kia Mount Kenya tondu toguo aya maraiga na ithuothe turakiona ri utongoria uria turaheka wa Mount Kenya ni andu aya o muthenya ni metanire ciugo ni maikanirie miario ni meranire o andu aitu ni marabatara direction na direction tukunio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta Asante wacoka ugeithie ngugi IG ni ngucoka na andu aikaria Nyandarua ndimaririkanie ni tukuona na macinani hari gathabari turathie nao na maundu maria turacira ni nguthie na ni tugucira wende kurugama women rep na no kuo thiete ona thaa ici no kuo thiete kuria macinani wa mavati OMCA kana weciretie ati horo wa andu akwanyu ndenda kwamba kurutira andu a magutu wira wakinya hindi yo ni tukwamua no tene hindi iriko iti mieri iri mieri iri kiri minene muno kwiragwo a day in politics minene muno eno ndu ngwagi njeka hena andu maroria tiriri atika muri na andu we ndunorio macaria taka we na mundu ni ndigine ndorio ka ndina mundu inyuere murio taka mwe na andu hakwa kwa ihinda no mucokie kana mwage kwa ni ne ngucokia njuge ndire nake ndire nake ndacokia ndoka ndire nake wa mabati rero ingiuga ndire nake hacoka akorwo hena mundu hau uguo no hitie muno hatire koguo tuge ni 50-50 ni 50-50 Asante turekeria hau jamba yawe tumana na jenga anakutia muturoria macharia kaenda mu no tumana discrimination macharia take ninge tumana ona no ninge ni agwetire mutumia uyu ndi mutumia akiugire na mutumia na mugweta maita maingi ndikio gwiciria kiria riu ithuĩ ni hakwa ni maikia nomination ni mweri wetatu kaiturekeria hau thank you tumana wajira wa mabati kuma kule mwana wa magutu tumana wajiku muhoho kuma kule mwana wa Nyandarua na macharia take ni MCA kuma kule mwana wa witeithia waini tukorwo twina Michael Jenga na Professor Goejora nani thiini wa radio Inoro kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuku kiugo kia mwathani thimo 25 kama riga 19 koiga kwihoka mundu utari mwihokeku hindi ya mathina no ta kuria na igego riunikiru kana ta guthie na kuguru kuoju Asante ni ngatho nyingi muno tukirikiria hau toguo jamba yawe rauga ni tukorwo twi hamwe hwaine thiini wa tabarira ya kera twina jamba yawe na Professor kuma thainya tugithiite oguo asante sana mutirie thayo mongerore magukubia nake Jehova Ngai amurathime kumaragia na handi mutware imwe kwa imwe nginya studio A kuria nake nyarari gwetwo wa Geci nake standby atutware kuria maturaine githeka muno wa Geci rucini ruru ndageitheka Mike geithia waihura ndenda kumutwara kuria maturaine tukorwo tukimenya maria marathie na mbere kwa ihinda riri na munini wa president Dr. William Ruto ariceraine mwena wa Nyeri kuria arendia kioneki giake umuthi ni muthenya wa gatatu wa icera riu kuria ambiririe muthenya wake na mucemanio na atongoria a kanitha riu ni wega tuthikiririe maria makwambiririe kana maria mekuhanikaga hau kabere. Tunamjua Mungu na kwa sababu tunamjua Mungu, nchi yetu ya Kenya itakuwa nchi ya amani na itakuwa nchi ya umoja na tutapiga hatua ya kwenda mbele pamoja as the people of Kenya. Hata mbali na changamoto tulizo nazo,
za kisiasa, but tunasaidiwa na neno la Mungu. It is very good vile ndugu zangu wameongea hapa, msingi tuliopata kutoka wazazi wetu, kutoka kanisa, Sunday school, mahali tulienda, ndio inatufanya hata tukiwa na changamoto tuko na ramani ya kujua tunaweza kwenda vipi. Mimi nataka mtuombee, kwa sababu nia yetu ni kuunganisha Wakenya wote. Tulianza pale nyuma na rafiki yangu rais, tukasema tunataka kubadilisha siasa ya Kenya, tuilete siasa ya umoja, ya kuunganisha Wakenya, na tuondoe siasa ya zamani ya migawanyiko na ukabila na mambo yale mengine. Na Mungu akatujalia, tumefanya mambo mengi kwa sababu ya kuunganisha Wakenya. Lakini unajua shetani naye anashughulika hapa katikati. Ndio mnaona hapo katikati chama yetu ambaye tulikuwa tumetumia kuunganisha Wakenya wote, chama ya Jubilee, ikawa na matatizo, mpaka mnasikia sasa tulikuwa na governors 28. Na tuguthi na mbere gukumenyithia maige maria marathi na mbere kuhanika icera-ini riu ria munini wa President Dr. William Ruto thini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho. Na tugithi na mbere gikundi kia andu ethi kuma gicigo-ini gia gatagati ni morĩtie ateti guthingata ndũmĩrĩri cia thayo riria marauha muingi makihoya kura. Gikundi giki kiria kĩombĩtwo nĩ arutwo kuma kaunti cia Tharaka Nithi, Embu, Laikipia, Isiolo, Meru nĩ kĩroria andũ ethĩ matikahũthĩke kana matikahũthĩrwo nĩ ateti gũtambia muku na rũmena. Nimewashukuru sana kwa sababu wameonyesha taifa mzima ya kwamba watu wanaweza engage na democratic process bila kupigana na bila chuki. Na hii ni funzo kwa taifa mzima ya kwamba hata mwaka ujao watu wanaweza fanya election bila machafuko na bila vita na bila kupigana. The youth to be represented in the government. We the youth can do great. We can do greater than they think we can. So naomba tu the youth to be represented in the government. Pia naomba the youth with disability all represented in the government, because they are not considered hawahusishwi kwa in any sector of the government. Tunahitaji viongozi ambao kuna heshima, kwa sababu heshima yao ndio itakuja hapa chini ienezwe na kunini. Kwa hivyo tungeomba viongozi wetu, tungetaka kuwaona, tuongee na wao, tuelezee ile shida tuko nayo kama vijana, na si kwa sababu si ni watu wazima pia tunaweza ziongelesha, na pia tuko na uwezo, tuko na kura zetu, na kwa hivyo acio nĩ andũ ethĩ makĩũria ateti mathiĩ na mbere na kũhunjia thayũ rĩrĩa marahoya kura. Na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ gwa ithaa rĩrĩ. Tũcemania ciahanda thaa 7 thĩinĩ wa mohoro ma Inoro miaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, ngakũhoya ũthiĩ na mbere na kwĩrĩra tabarĩra cia Inoro TV.